Akali presenta ke. Acha. Wanda. Dano la quella goli di todo le camera, ora quella di todo trovante le camera. Kanu ali. Kanu ke duigwana ko kumagira maundu maria mothe moru. Riu geci etari ko riri. Representative ya kuri hakirine. Kanu the representative ya mbere hakiri. Kakiuga gondu kerira. Ukamenya icio ti hakiri. Ugakombeta uthi hakiri kilo tane kale. Nina huthira hakiri icio. Kaya muka nduge gatetera kaya. Nina odi speaker. Acha. Nina odi speaker. Kanu ni ikao. Utiro atagiuga. Atiriri. Kanu akagiuga gondu kerira. Bio baiga. Ukerira. Who is not the representative ya na acha akati representative. Nina odi speaker. Kanu akorire. Ya mwiri. Kanu atikega. Tondu agikoba ithe no gakugire buguru ciwa coka kuria thibira miti. Katakire kinya thoni. Boisi we. Uragia tiriri. No edena andu hatiketo kidogo. No ndeithie kumenya kuria mwana wakwa guthie thukuru. Ngotakeria na headmaster. Nĩ njũĩ nĩ ũyaine na headmaster. Akaire wewe mũru kwaja kaigĩte wĩ mũrogi. Yes. Kaigĩte biũ wĩ mũrogi. Kanu arĩ na by the way kanu arĩ getha ũmenye ti kega rĩ. Tarĩu andũ ngeririo mũthĩ. Na ni setup ino gikoragwo ya mundu ugiakite andu aya tene mucia ni urona gacoka gakigaira murio hau nake murio agagiakoha hau agiakoha hau riu he kindu tukuroraga ku next kuria ya ku kwao kugutuma kwa nimba wacio na igwa kana kanini muno by the way kanini bio ona ni ndigwiciega ni kwa ni no ndaigwa kena kindu miaka ta 3 uguo na ina karorete na hau tugwiciega gukoretwo kaima thukuru gakira guka toka hapo toka akira ndori atiriri ni meciria makana kauga ni kanua gegaika kala kaukonirie guka kona hari ari ti hari ari ni riri gwisia either kwenda gukite kana nako kamwirage toka hapo toka kwenda toka alikuwa tiri kale ka kihejo kau kira gakite ri gekeje no othoma gatheti ukaigua atiriri ati na guku thutha ndigire atiriri tutithiete wega na maundu ma wonaga by the way let me tell you kana ngwire kaundu na ni kaundu njiraga andu aingi taru no wona uria ukastigitaga mwarimu ona kana ukari uru wa mwarimu mwane hau either ringi ni amwandikire kana mwe maxire itari cio na mwana ainuka kuonia this is the way o niguo mwarimu amakira kana ukarora ukona ringi kwina mahitia ukambia kuga arimu amakwa mahana atia mahana ng'ombe cia thire cia ikurukire reke nguteithie ngwire never do that never do that tondu mwana ucio ri ekindu ethe in stage itagwo formative stage koguo maundu mandi aramanyita na kihuthio kiria kugia kia mwarimu na kuona hingo ciothe mwarimu ng'ombe na muthia we na mwana waku you'll end up suffering tondu mwana wagia na kihuthio kia mwarimu ndari hingo ona mwaka mwe gitio na mwana waga gitio he mwarimu gutire hingo ona mwaka muthikiriria na aga kumuthikiriria gutire hindi imwe ona imwe akahituka na aga kuhituka gutire hingo akenda gukorwo thukuru koguo tumaundu tutu urona na micii by the way taru kana taka by the way reke nguteithie gwe ni tatu reke nguteithie gwire kata no kure thirikari yarehire iundu ta ici igugiuka oke kakorire oke kanyitire ni ugakunya na guku guo ng'ong'o wega kana kunya na guachunya kunyo ikitwazi wagiona zio kana uko nyamu era gwate ni nyama ya ngetho wakanyitira na guku guo rungu rwa kiria rwa ciero kakahana tari guikaria no kiria kaugite oraga kuguja ukaguzi gagikwerora guku gwiziero ri kakona ndwara cia kure igutonyete itondu ariri maundu mangi by the way na especially by the way kiundu giki giukite gia kuhuthia aria matuciarite ona ati no umuhuthie by the way no wone tari mundu tu o tawe let me tell you kata gutire hingo onemwe ugatuika ta muciari waku ona ciana ciaku gutire hingo igatuika tawe they'll never equal to you ona maciara ona magituika ona maciara they can only learn from you because when we muciari wao na ona angikorwo muciari waku hana atia ri ona kana ikaraga atia ri ona kana akwiraga atia the best you can do no anyita ni kumuhoera no ti utuike ati we nawe ukurugama na wakete gwake no anyita kana wakete kurio nake agairwo akona gegeke atia
akogaire agakogaira handu nwanyita ugaka riu wena wacoka wanyita ciana ciaku acio ni ati thoguo kana nyukwa ti mundu ati no kana ka miaka 3 na nuthu ucio no wa kurumana ati ni ahota kuwira mundu miaka 3 na nuthu iyo ni reflection tondu mwana ucio ndangihota ati gukorwo ati ni go process information iyo ya kumwira toka hapo na tondu reke ngwire to nyonie muthuri ucio cokie moko na thutha uguo ri yacokie moko na thutha na thiira riu ndamenya ndakira ndeuria atiriri na tondu Ngai ari matuini ringi na ringi ni akinyanagiria waganu wa maithe nginya ruciaro rwa kanari riu he gucoka haikare atia he gucoka haikare atia he mwana riu toyu na let me tell you gwire atiriri kata wetio warire itunda asa no kana it's not you never ate it I even read it in the Bible. You did not eat it by the way. Yes. Nduri handu he warire itunda no ni tugaga atiriri ati thahu uria wakimerera ri na handirariria Kristiano ri thahu uria wakimerera ri ati tuturaga naguo no ciaragwo naguo meaning thahu wa mwana utuika ati ni kwariria gukawe ona thaa icio at formative stage ate kumenya nwanyita maundu macio no mamume na thutha ihinda iraya muno nwanyita tondu Ngai witu tu akunyururio you thombe Galatians 6 hau uguo niugaga ati God can never be mocked maundu maya by the way andu mamoyaga na itheru and it's not a joke na no maraturia especially kwanja ruri rwitu maraturia magatukera na magatunina o kirite oro uguo utekumenya kire kirathie na mbere tondu ta imagine mwana tocio riu nie ngiona ni mahitia ri mwana tocio mwana tocio I think mwana ucio na kindu 3.5 na no rera guka wehere hau toka hapo ta imagine we ona kwanyu tiga uguo riu tiga we ate guka guo we thoguo ni angegwitĩkĩririe wire mugeni kiugo kiu ona kana mwihituki ona mugeni kuonana nake urathi kugia ageni urathi kumagia wiku no maundu mangi by the way ni mekwenda marorwo muno tondu ona ithuĩ turi aciari ni ithuĩ turagirira ciana ici maundu maya ukaigua mwana aku agikuo gitaramenyeka ni giaki ciana thikũ ici iragwa nginya bafu igakua kata ukaigua kangi gakirora uguo na ni gathii then you start wondering kana ni mahinda ati ma Ngai marakinyite maundu maya maingi ndakwiririe atiri na gutura kata ngucokagirira ngwire ati ithuĩ ni ithuĩ twatigirwo turi obi a maundu na turomba maundu moru na tukomba maundu mega womba maundu moru umenye maundu moru mena consequences ciamo we womba maundu mega mena kirathimo kiamo kana na consequences cia maundu macio mega cirioho koguo womba maundu moru Ngai ngwiraga thaa ici na ngutura ngucokagirira u Ngai ni atigire kumba ndukanahenio ni mundu ati thaa ici ati Ngai hena wira araruta wa kumba MPC akiumba atwana tatu gutire wira wake arutire thiku 6 ya mugwanja agikate akihuruka na kuma nduri handu hangi uiguaga ati heke nake Ngai akiumba na wikire arumireire ati wikire arumireire ri Adamu agikira akimwariria akimwira akanjikarite ai akandirenda kana Ngai akiambiria ninge kumba kana akimaikiria ati akahumburia itu uguo akamwira Adamu andereria ikana kaigira imekondoro utiri wana tocio ruka idarutaga ndagiruta wana tocio you get the point so the thing is if you need you troba maundu maya na mwana tocio kuruma gukabe kana kumwariria uguo kiu ndikiria kiumbitwo ni aciari yake kiu ndikiria kiumbitwo ni aciari yake and let me tell you there are consequences gutiri undu ungi by the way ni toikare uria tukwenda ni twari uria tukwenda ni tuge uria tukwenda mundu ona neke uria kwenda ona ni akayuruke na uge uria kwenda no there is one thing Ngai ndagacenjia Ngai egutura ario Ngai na Ngai egutura gite-ini that's one thing that I believe we ruma coguo ruma gukaguo ruma mamuanyu ruma baba wanyu mokirire uria mukwenda no uria Ngai athanire uria Ngai athanire ona gukituika gutiri watho mweru ukite ukaima iguru no uria tu aririo ni kanwa ka Jehova akiuga tea muciari na ugirio ona no uria athanire ria tu rikoragwo na kindu gitagwo kirigiriro kana a promise gutiri ringi by the way wiragwo uture utie thoguo na nyukwa uture ki matuko maingi no anyita mama ngiona gutiri undu wiragwo by the way ona wero ndugatharie ndu wiragwo the consequences ni iriku nothing because we how na wigitwo we how onia ciana ciaku ku respect aciari monie ku respect nginya ona andu aguku thi is as simple as that mwana ucio riu igura kiuga toka hapa ri very soon egukorwo agiteithe ciugo igukawe ciugo o iria raigwa ringi aciari mari ona koti matimwitaga ri o makiara horo yiithe it's so painful by the way maundu marathie na mbere ukaigua taru he mukimwana na gukirinyaga ona ni kiroragirwo kiu nakio kiroragire nyina can you imagine tuthiete to such an extent tuthiete ndaiguria andu ange by the way ku Facebook makiagio ati
ati muciari ndage kurathima tikirathimo kiuma kwĩ Ngai wethie no rimu ucio waku endelea na hiyo njinga yako hakuna shida tondu gutire kindu kingi muthomaga tiga Facebook wanyita you don't want to read anything beyond na ndukwenda gucoti kindu gitagwo ugi we ugi ni gwethwo wethagwo by the way ugi ni kumathwo kata. Let me tell you. Ugenda kuhira thini wondu ni gwethwo ugi ucio ni gwethwo wethagwo na noke wamenyire nginya kwandika no kimenya nginya guthoma ugi ucio wa urutire handu you got it from somewhere. Riu wekira na kugia atirira ati no ati Ngai no yarathimanaga ati muciari ndange kurathima. There is one thing Ngai ekaga Ngai ahuthagira andu Ngai ahuthagira andu nigetha kurathime. Ngai enda kurathima na wira Ngai ndanagirira kuria iguru asa akaiga ati wira ucio twahekata asa ati kwina vacancy kuna Ngai ahuthagira andu koguo ko wina kirathimo kia nduka yaku irendia wega nduguragirwo ni nyamu cia mutitu una nunui wangu na watu ni andu makuguragira koguo Ngai niwo wikagira favor thino wa nduka yo no ekiraga kuhitukira andu ati riri nguri ati riri. Let me ask you, na andu by the way nimekwenda makayuragia ciuria mundu gwitwo Isaka akwiriria gukua ri akwiriria gukua etire murio wetagwo Esau na akimwira atiri thio ngirire kanyaro kare uke ngurathime angiamwirire atiri ni gukua ndirakua reke njete Ngai uke hahe keja akurathime ano matige bunjo by the way ai twina mbia no muceneneko reke ithuĩ tũikare ũrĩa tũĩ na no kona tukahe atao maica twina cio